Ona ni ndakena ni guka na ni ngwenda kwira muthikiriria handles ciakwa ndiracenjia na unginumirira thiini wa handles icio ni turiaragia nginya hindi ria ndi ofea na handles Facebook nditaga Aunty Truphena na TikTok nditaga Aunty Truphena. Wabici yakwa ungienda guka physically kana one on one uke Buruburu Complex na wenda sessions cia online ona cio no ngoragwo nacio kuhitukira thimu na namba ya thimu ria ngihurira ni 0726 232917 Tabicokere utegutengera 0726 232917 ni wega karibu sana na mundu ule kwenyeragia ti muthoni wa wanja umuthi ekuo oi umuthi ri niena ndamuona ndauga haithuru no hatikire na thina nitugutwara no uguo ni akoragwo ari ambassador wa girl child na uga rimwe ni umahihinyaga muno ai ona kerimwe ri ni agaga ku understand uguo tondu boy child no akigwa no arakihinyiririka ndi mwega reke turike thiini wa ciuria cia muthenya wa umuthi kuringana na uria tugiciamukirite na ndagika iria tukiri nacio tukwambia na giki kia mundu Aunty Truphena arauga na miaka 22 campus third year na ni akoretwo akidate this guy for almost 2 years now na akauga the guy has been very supportive no guoka ni maundu ma about their future he says he is not ready akinya riu kumuria riu future yake hiana atia akauga the guy is not ready and not very committal akauga hindi mwe ni ara decide o uguo kumuria kiuria gia gutize meciria make aigue response yake aramwira ni arenda mwanake ararugire iguru ta mubira wa tenethi aramwira maundu ma mwana ndakambe kumuhe tha ici he is not ready for responsibilities cia mwana na arauga to ni makoretwo makionana kimwiri akauga ni makoretwo makihuthira dawa cia gukigiririria kugia nda riu mwanake aramwirire maundu ma mwana ndakambe kumuhutiria tha ici na ngoro ni mwana na ihenya nake na mwana ri ati ni akumuohora we athie agie mwana na mundu ungi the man is not ready for a kid this time around ati arenda kwamba gubanga maundu make mwana agiukaga agakura ebangite riu arori atirira Aunty Truphena uyu no mundu wa gustick nake ina serious relationship riu relationship yo ina maundu maingi muno tondu ariri ukiambiriria guthoma kiuria kiuri ni ndaigua uga ati muiritu no wa miaka 22 yes muiritu wa miaka 22 na ni muiritu urathoma ri ni kuonania atiriri muiritu ni aratengera na mwanake ucio ni ndirona muge muno tondu ariri no igua auga atia ni ndikwenda ndirenda kugia mwana itebangite na riu muiritu no wa miaka 22 na ni arenda kugia mwana na already ona korwo no kumutirikiri arauga ni aranyua dawa cia kubanga uciari mwana wa miaka 22 koguo muiritu niwe uingirite dating muno age convert from girlfriend agetua mutumia na agatua tiru no agie mwana ta mundu muhiku ni kuonania iroto ciake ciothe ri acitwaririire dating na ni undu dangerous muno na mundu wa miaka 22 ri na ndaumite cukuru ri acoke ingire in a very serious relationship ri ni kuonania ndari na kioneki in fact mwana kiona niwe wina kioneki gukira muiritu ni gwenda kumwira atiriri iyo na red flag we mwene niwe red flag o muiritu we mwene niwe red flag o muria kiuria giki niwe red flag tondu ariri ungihotekeka atia we ukorwo we thiini wa relationship na ni dating ni wa miaka 22 na we cukuru ni uranyuira mwanake dawa ati nigetha ndukohenda ucokio mwanake ucio mwire ni ukugia mwanake acoke akwire ni ndiriridi ningi kiugo gikierirwo ni mwanake atiriri okorwo ni ukwenda mwana ri no uthie koguo mwanake ndaretigira kumulusi na ndari na thina ona ngimulusi no waikare kana eke atia kana thie ningi sigineyo ewe ugiri ati ni arenda kugia mwana ri mwanake ona no mweherere amenye ndagika ya muico we ni ukanjikia mutego-ini ugie mwana uyu ureka atia uguo kaundu kau no gatume mwanake anjirie kugia meciria ma kumwithamba kahora mwanake riu kau no ni atiriri uyu uranjira ni akwenda kugia mwana ri uyu no wanjikie mutego-ini ohenda nigetha anyite na njohe maica-ini koguo ona break up no ige handu hariku haha muritu ni gwenda kumwira
a concentrate na mathomo make atigane na uhoro wa kugia ciana atigane na uhoro wa kuhenia mundu anga ndui atigane kwa sanginya na dawa icio cia family planning ambe bange tondu na emotional capacity ndari nginya ya kihiko ona psychologically ti mundu ready nginya na kihiko a concentrate na maundu maria mari bata na maundu maria matangieterera tondu kihiko na kugia mwana na kunywa dawa cia family icio no cieterere mahinda make uga muiritu we mwena ni red flag in this case the writer of the question ni red flag no ni akahega ni gututumira kiuria na nguciria ni akigwa hari ari ha hena mwana ki arauga Auntie Trufena arauga ni ari na girlfriend na ni mandetete kahinda ta ka mwaka omwe uguo no acokire akimutiga without notice na muiritu makioana na murata wa mwana kio muria wa kiuria noguo niguo amutigire matawa-ini na akauga muiritu ni amwendete muno arauga gutiri muiritu ari enda ta muiritu uyu wekiwa ni magitiganire akimove on na ni agite girlfriend ungi thutha uyu no riu uria ex ri nake mathire mwena uria ungi ri nake agithi agikwo uria atigire kamwana ki uyu riu akauga after some time riu muiritu ni ambitie gwicokithia with very sweet messages riu arauga atiriri ni arauga athikiriria ngoro yake na aigua no endete muiritu uyu no aririkana uria mwikire ri riu akauga and Trufena niko hapo confused riu ri ona itakwenda guthie muno ri ndakana cokerere ex wake ona ngihera muhera umite haha ugakinya ona ku ndakagerie kureka kuhe ex yo second chance mundu ndakana cokerere ex ginya ex uramenya onake aroka na kuria ambite kugithio wai kwanza ruto cio raugithio wai oka agakugithia wai maita maya merihirie na x-ray ni gathukia tondu ru kuria ni athire nake agagwitikirwo ri aracoka rona mwanake o ina stable relationship ri ru ni oka guku kumucagagia meciria x ni atiganwo nake ona ngiuka here ni amuohere no kumucokia muturire-ini wake akurira nariria andu ao angiko mundu uyu ni agutigire na agigucheat no agugucheat o ringi mundu wothe wana gucheat gugucheat ria keri ni ta ndagika imwe mundu wothe wana gutiga no agutige ringi no agutige ringi mundu wana gutiga no agutige ria keri mundu aigua ni agutiga mutigio hindi wa gutiga tondu ngimucokia muturire-ini waku no agugutiga ringi waguthie ni waguthie wakurura no wakurura na ningi angikorwo ex yo ni amwendete ndangiathire tondu wendo wa mari ti uri uthiaga ugicokaga wendo wa mani uri utathiaga uri utagutigaga ona ri kanari koguo ni atigane na ex yo na kuga ni amwendete ri araririkana sweet memories iria makoragwo nacio ru sweet memories icio ri ni ciukaga na ni noma muno kugia na sweet memories cia ex waku ona Joyce wa mama ni akiniria akiuga atiriri ati okay twiririkanie tu maundu turia twekaga atia twekaga no ndakwira ungienda kuhota sweet memories cia ex citukanie na worst memories waririkana sweet memories ukaririkana kage koru na kwa gwikire yes tondu riri waririkana sweet memories itherire ukwambiriria kumwira hai no waririkana sweet memories ri ugaciringana worst memories ri ni ukuhota kuhira gutiri ex ucokaga muturire-ini wa mundu ukagira no guguthukiria na riu acuthiriirie guthukia relationship ya mwanake watu andikira kiuria tondu wona ukari uyu menake na githe ndaguthie koguo gutigwa tari na ex na atigwa tari na uyu mendaine uguo niguo ex ekaga no anturera kuga pio gutire ex uthiaga kari form ni ex aria andu aria othe manoka client wabici gwakwa ri tiga taya mani sai maugaga haha ngania moiri ni aria manoka wabici gwakwa ri aingi mokaga mariritio maugithitio buni ex mekiritwo depression ni ex riu koguo ni nikio njukaga haha kugatiriri ndukana cokerera ex waku ona ngiko ni emergency ona kungigia kikana ki ona kungiura mbura ona mucemanie US ex no ex ona kungicokio mihingo ta hindi ya covid mwikore karumu kamwe tigana na ex tigana ona mungi kirwo quarantine ya isolation ukore ucio mwinake ni ex ndaguthaitha ririkane ni ex
nĩ mandoga bekire maxima nĩ andũ ndĩrateithia hena kĩũria kĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩraihu no tũgũgĩthoma ũguo gĩtarie ũyũ nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ mwaka wa 2023 nĩ andĩtaga a married man and she got pregnant for the man no rĩu akauga maikaranga rĩ the man decided to cut me off na makĩamba magĩkiranĩra arĩ this year no okay ari this year akauga muthuri ũyũ rĩ nĩ decided ko break news kũrĩ mũtumia wake atĩ nĩ arĩ mwana nja na mũirĩtu ũrĩ mũria wake ũria na akauga nĩ macokire nginya makĩmenyana rĩu na mũtumia ũyũ na nĩ maragia na after some time maũndũ magĩcenjia mũthuri ũyũ rĩ akĩnyita mũtumia wake agĩcheat on him na akĩmũingata na rĩu tondũ aigua mũtumia nĩ maragia na mũirĩtu ũyũ side ciki rĩu tondũ nĩ maragia rĩ mũtumia atĩ aingatirwo ũtukũ na kũrĩa magĩikaraga gũtiraihanĩrĩirie ũguo ahũrĩire mũirĩtu ũyũ amũhe ha gũkoma tondũ aingatwo na nduma akĩmenya ũrĩa gwĩkagwo athererũka the wife can show I talk to the husband ndio arudiane tondũ nĩ aingatwo nake mũthuri nĩ akoretwo acokereria kwaria nao na side chick rĩu na nĩ oigua makĩrĩ na mwana hamwe na mũirĩtu akiuga nĩ aririe na mũthuri magĩkĩhoreria maũndũ na mũthuri magĩcokanwo na mũtumia wake macokanwo na mũtumia wake rĩ gĩothi gĩkĩwagarũrũkanwo rĩu akauga mũthuri na mũtumia rĩu gũtirĩ ũmwaragĩria na nĩ mamũburokete they don't talk to me na nĩ madharau after madharau na niko na mtoto wake advise me anti-trufena rĩu rĩ nĩ wakĩona syllabus nĩ rateng'era tondũ nĩ wona he patanisho ĩrekwo nĩ side chick agapatanisha mũthuri na good wife agacoka nake agatokwo agacoka agaikio nja rĩu rĩ hena gĩthigithanio hena gĩthiũrũrĩ kĩũru mũno tondũ wa rĩrĩ na side chick ũyũ rĩ nowe wĩna mahĩtia marĩa maingĩ ona gũkĩra yangĩ ĩno nĩ family athiĩ akora mahĩtia manene marĩa ekire rĩ nĩ kuoya mũthuri wene na agĩcoka agĩka mahĩtia mangĩ gũciarĩra mũthuri wene rĩu we na nĩkĩ ateirwo tondũ kaingĩ ũngĩciarĩra mũthuri wene rĩ no nginya agũte tondũ ena ciana ndũrĩ ũndũ mwerũ weka ararĩ na ciana no igua mũthoni agĩtheka ndũrĩ ũndũ mwerũ weka tondũ wa rĩrĩ ũramũciarĩra na nĩ mũciarĩre mwena ũrĩa ũngĩ ũguo gũciarĩra mũthuri wene ndũgecirie atĩ nĩ ũndũ mũnene weka gũciarĩra mũthuri wene rĩ ti achievement hatirĩ ũndũ mũnene wĩkĩte tondũ wa rĩrĩ ũraciarĩra mũthuri mũciarĩre nĩ mũtumia wa mbũri koguo nĩkĩo maugaga atĩrĩrĩ arakĩnjiarĩire wake niĩ ngĩrĩ na ciana ciakwa rĩu kwanza ũiguaga makiuga atĩ niĩ ndĩ na ciana ciakwa rĩu koguo rĩ mahĩtia marĩa ekire kwendana na mũthuri wene na gũciarĩra mũthuri wene agĩciria nĩ achievement mũthuri wene akĩmũikia nja na nĩkĩ amũikirie nja kuma hau rĩ aikio nja rĩ agĩcoka mũtumia ũyũ rĩ makĩhĩtania na mũthuri wake haya agĩcoka akĩoya watho moko-inĩ atĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ mahĩtania na mũtumia ũyũ nĩ mahĩtania rĩ akĩmanyitithania amanyitithanagia kĩ niwe warĩ kĩhumo gĩa kũharagania mũciĩ wao rĩu atuĩka kĩhumo gĩa kũmanyitithania gĩake na amanyitithania nao mamweherera nĩkĩo mamwehereire tondũ wa rĩrĩ andũ aya makorire hamwe agĩka atĩa agĩcoka agĩũka akĩmatigithũkania koguo macoka hamwe rĩ ndĩreciria no korwo nĩ maririe makiuga atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa mathĩna maitũ rĩ nĩ ng'ania kĩhumo gĩa kũhĩtania gwitũ nĩ ng'ania koguo nĩkĩo gĩatũmire eke atĩ atigwo na rĩu ũndũ ũrĩa angĩka no arereirwo mwana otherwise rĩ ndangĩtuĩka part of that family gũkoma na mũthuri wene rĩ nĩ kũ-attack kana gũikĩria bullet family ĩrĩa original ĩrĩa legit nĩ ta mũndũ ũratharĩkĩra family ta andũ arĩa maiga hostage rĩu koguo rĩ nĩ eherie matharaita make ũndũ ũrĩa hihi angĩka no arereirwo mwana na atigane na family yake na hĩndĩ ĩngĩ wona hona acoka thoko athiĩ acarie athuri single tondũ athuri single mekuo no anti mũndũ angĩruta kũngati cia gwĩka ũguo
Rure nä gwä ciria atä rä rä nä kå igua ta acivite tondå side chick aya rä mangäambä rä ria kwarä rio nä må tumia wa mbåri maiguaga ta manyitä rä ire igå rå na moko maiguaga makenete atä ona nä iguaga makä justify atä niä rä ona ngåtu waibu nä anjå arabu akomenya thutha wa gå thå kia må ciä wake rä u tondå atä ngåtu waibu nä aroka nä aramwarä ria rä u ageciria at peace nä kä å ruå rona atä nginya atä ena right ya kå mwä ra atä rä rä coka nå ina må tumia waku na mwake må ciä o må ciä å rä a we mwene amomå rire nä athiä andå aya nä matå maga hiå kä rwo rä mwe ona tondå ndä tata wao na mbohorera ndirio cia kå hiå kä rwo tha ikå mi remwe na ndagä ka 42 twä na Anti-Trupena gå kå nä gwa Kameme kayå ka må ingä tå racokereria 1.5 minutes na waririkana harĩa soko murwa harĩa star 292 hash tũkwĩrire hena ng'ombe hena itangi hena TV hena nduthi icio nĩ indo ngĩgũrĩra thĩinĩ wa thoko ya soko murwa wahũra star 292 hash ũhũthĩre mbeca gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 60. Babe, kabla ulipia hiyo lunch bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing star 522 hash. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. Uri fundi, developer, contractor, muhuri wa biashara kana mwene nyumba. Tigiro gicagura waya kana indo cia thitima, ni wacagura iria cikinyanĩire ikiro na cikugitira ona nginya muoyo waku. Waya citakinyanĩire ikiro ni ugwati munene kuona no cicogereria hathara ya mwaki ona kana gikuo. Kwa makiria ma miaka 60, East African Cables makoretwo magithondeka na kwendia indo cia thitima cia kwihokeka ta wire, industrial cables, submersible cables cia boreholes, o undu mwe na electrical accessories ta sockets, switches na indo ingĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gucagura waya cikinyanĩire ikiro kuma kwa East African Cables kuma kuri endia aria etikiriku. East African Cables ni cironeka guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classified. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo kamboige thaa 11 na ndagĩka 44 gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Top Airlines Kenya nĩ marathiĩ na mbere gũkwendithĩria ũtorania na nĩ thabarĩ-inĩ yaku ya thũgũrĩ ya mĩgũnda. Oho magĩkũririkanagia atĩ waruta deposit nĩ maragwĩtĩkĩria gwaka hau na oho Top Care nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity gũtigĩrĩra atĩ we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ waheo financing. Mena mũgũnda kũrĩa Juja ũrĩa marakwenderia 595 na kuo kũrĩa Jos Kakangundo Road mena mũgũnda marakwenderia 395,000. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no waranĩrie na Top Care. Namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩ 0719 111 555 0719 111 555. Mwaranĩrie wĩgĩre na mũgũnda kũrĩa Jos Kakangundo Road oro hamwe na kũrĩa Juja. Tũgĩcokereria na Anti-Trupena tũgĩcoka thĩinĩ wa ciũria gĩkĩ no gĩa kũhĩtũkĩra Anti-Trupena he mũndũ wanyandĩkĩra na tũtikũmũgeta rĩtwa roria atĩrĩrĩ toria Anti-Trupena atũgiria athuri eciria ithuĩ tũkaruta athuri kũ athuri mekuo ona ũguo iguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hĩhĩ arũme nĩ manyihire angakĩ thoko ĩno tondũ nĩ ngĩ ũhoro wa every gender kwĩna andũ single mekuo reke ngwĩre Gathaia ehokeku arũmega na reke ngwĩre nĩ kũringanaga na mentality ya mũndũ mũirĩtu ikara wĩnyihĩtie na wĩnyitĩtie nĩ ũkuona mũthuri ũrĩa ũrabatara tigana na kwene kũrĩa nĩ kwene kũrĩa already nĩ kũirige ĩrĩa nĩ family njihũru nĩ ngari njihũru ndũnyitĩrĩra cuma eterera mwanake waku na mwanake no wagũka ndĩ na ũira mũiganu atĩ o mũndũ nĩ akagĩa na mũthuri wake kĩrĩa magwĩka rĩ nĩ matige gũthara athuri ene maturie
o mundu ni akugia na muthuri wake ihinda riake ria kinya no yangi marakionene ri mugathi wene ni munogia ngingo no marikinya handu mahururwo mugathi ucio mwene augire mwene augire tondu we ha henda kiuria Auntie Trufena one muiretu arauga atiriri she is pregnant for another man na arauga ti undu abangite na ti undu endaga no kauga muthenya ucio when it happened ni kundu athire na makinyua muno na acokire ku realize maikarite thutha muno ati ni ageire ihu na kauga nao mwene ihu ri ti boyfriend yake to muiretu we na boyfriend na kauga riu haria riu ndeto ikinyite na haria pregnancy ikinyite ri yahota kwanjiriria kuoneka riu akona riu ena boyfriend na ndarera boyfriend whatever happened riu ararigwa atiriri Auntie Trufena, I'm scared of losing my boyfriend no ndoe akumwambiriria atia kumwira ati ena nda na ti ya mwana kioyu riu ri hau aratwira ati ndamenyire uria maundu mahanikire ri ni kunywa anyua ri koguo ndangitwira ndamenyire tondu hatiakire na rape case hatiari kunyitwo kia hinya tondu tungiakimuiguire borithi koguo undu wa mbere ni matua make atwire especially maguthie kunyua na mundu utari boyfriend yake na ningĩ rĩ nĩ ohanda na ndeno rĩ tia boyfriend yake koguo ndarĩ na ũndũ agĩrĩirwo ũngĩ nĩ gwĩka ta kwĩra boyfriend ũrĩa original amwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathire ngĩnyua na ngĩohanda na tiaku nĩ ya boyfriend nĩ ya mũndũ ũngĩ boyfriend ũyũ rĩ areke atue matua make ateo tondu chances cia guteo ni ta 90% uguo ri cia iguru fiu ri ateo ri etikire atiriri ni maumirira ma ciiko ciake tondu o undu eka ri ni ukoragwo na maumirira maguo ningĩ rĩ acoke athie kuri uria manyuaga nake amwire atiriri hindi ria twari nawe ri ni ndohire nda yaku ateo ni uria ri tondu uria no arege tondu ru ri no igua ni handu mathie manyua uyu ni uigua gokirwo atiriri na niguo inagirwo ni Samido wendo wa utuku umwe na githungu witagwo one night stand tondu ni mwathie ni mwanyua ru ni one night stand na ru one night stand iyo ri ikigia na gucungirira gwa kugia kigwa kuhanda koguo athie ri uria amwire atiriri hindi ria twari one night stand ri ni ndageire ndageire nda yaku uria etikira mwana wake ri ni sawa amurega ri ru ni akimenya atiriri bado no maumirira no ndakagerie kuhana ta gucumbaisha uria original boyfriend ati hihi nigethe etikire ati nowe amuhingice ndakahingice mwana wene ningi hindi uguo aretigira ati boyfriend ndakamutige ri noguo akamutiga ona boyfriend ino ingikamenya mwana aciaritwo kana mwana ona athiite na mbere ona maingirite kihiko-ini koguo okorwo ni arakira boyfriend uyu ri ni amwire ma tondu maniwe kumukura ukombo-ini riu ningi ni eruta na ekunye gutu ndakanathie kunyua uguo fua mundu ndathiaga uguo kunyua fua kwanza wi mwana wa kairitu no ranyua uguo fua ukoragwo na one night stand nginya na ndu taramenya riu ni ekunya uko no gwingimwira na ngimwira atiriri mwana ri ni akirerenda na mwana ri ena right ya gutura tondu muoyo tondu agikuwete na mwana muoyo ndothi gike kia urori atiriri one mwana kia rauga atiriri my girlfriend of 1 year ni ari mutugo wa leaving me on blue ticks na kauga ni anoticete hindi ciothe amuria ciuria ndituri especially riu cia relationship yao na progress like marriage muiretu a prefer gukira akaburuti na ndacokagia agacoka agakira agacoka ringi haria acoka ri okaga aiginoete message eno amuriria gikira agoka introduce ete message ingi ta gutari undu wa happenete riu mwana ke rauga atiriri Auntie Trufena sijui kwenye niko kwa hii relationship na akauga ni elemetwo ni ku understand behavior ya muiretu uyu riu ri muiretu uyu ri kuringana na uria kiria kiu ndagithikiriria ri muiretu uyu ni red flag
tondu riri thiini wa relationship mwanake amuri horo wa gwi commit na kuingira kihiko-ini ri iyo message ndagucokia akameigi no na akamba agakira akamuhe silent treatment haria ningi okira ri akaria no ndangĩaria ndeto iria ingĩ araria ndeto rĩu ararehe matũgugu mangĩ okagaciagararĩte agacitiga haha agaciagarara agathiĩ kũrĩa akambĩrĩria kwaria matũgugu mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ aronania thĩinĩ wa relationship ĩno na agenda ĩngĩ ĩrĩa mwanake atarĩ agenda-inĩ ĩyo matirĩ on the same page matirĩ he maũndũ marĩa maigĩte mũirĩtu thĩinĩ wa relationship ĩno tondũ ũngĩkagĩa ndũgũ na mũndũ na mũndũ ũcio nĩ ũrona ndarenda commitment na ndarenda discussion ya kĩhiko kana ũrĩa mũkahikania kana ũndũ ũrĩa mũgaikarania rĩ hena maũndũ maingĩ mũno no akorwo arĩ thĩinĩ wa relationship ĩno nĩ ũndũ wa kiugo mbia rĩu rĩ nĩ arona mbeca kana nĩ arona benefits iria iroka na gũkorwo thĩinĩ wa relationship ĩno akona auga ndakũhika rĩ na mwanake ũyũ rĩ ndĩrĩ relationship nĩ ĩgũthira na mbeca nĩ igũthira ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ no akorwo atĩrĩrĩ haha nĩ ũndũ wa convenience hihi rĩ nĩ agakiona atĩrĩrĩ kanyoni karĩa wĩnyitĩire rĩ nĩ kega gũkĩra karĩa ke mũtitũ rĩu nĩ aroneka atĩrĩrĩ haha tondũ ndirĩ na nĩ aroneka rĩ no yo available na niĩ rĩ ngwĩciria nĩ ngũmuoya kĩu nakĩo nĩ gĩtũmi kĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ aikarĩire rũgiri-inĩ rũgiri aronete mwena ũrĩa kana nyeki nĩ gũkorwo ĩrĩ green kana mwena ũrĩa nyeki nĩ gũkorwo ĩrĩ green arũge koguo basically mũirĩtu ũyũ ndarĩ na bata na mwanake ũyũ ona ndagĩka ona ĩmwe na mwanake ũyũ abataire gũtua matua angĩkorwo we ena bata na kĩhiko endete mũndũ ũtangĩenda kũmũhikĩra na mũndũ ũtarenda gũtuĩka committed for that matter koguo abataire aume thĩinĩ wa relationship ĩno atanarĩo financially emotionally na psychologically athire ni aume na ate mahinda tondu we niwe committed no mũirĩtu ti committed ũcio rĩu naguo nĩ mũthako ũngĩ ũrathakwo na gũkũ town ũguo mũirĩtu aikarĩte ta mũndũ wĩ handũ he kaũndũ etereire kana he mũndũ etereire he report etereire haha nĩ kũbuy time harĩa nĩ rĩrĩ nĩ kũbuy time nĩ aracaria na kũrĩa wave ĩgũkorwo ĩ nene arũge kĩama-inĩ kĩu nĩ fence sita nĩ fence sita na fence sita nĩ mũru tondũ ndũngĩmenya kana nĩ agũgũcokerera kana agũthiĩ na wave koguo mwanake ndũgetĩkĩre kũigwo fence ndũgetĩkĩre kũdate fence sita tondũ agagũtiga o rĩmwe ũtigwo kĩmaka ningĩ nĩ kuonania mũirĩtu ona angĩingĩra kĩhiko-inĩ ndarĩ aramua nĩ kũrĩ fence sitas nĩtũcokie gĩkĩ nĩ gĩkuĩ ũyũ nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ Aunty Truphena nasikia kuchukia wanaume sana after trusting one na relationship agĩcoka akĩdiga with a very bad heartbreak arauga I feel very bad I don't think I will ever love another man again this gender Aunty Truphena inaweza fanya utokwe na wazimu ũcio nake rĩ nĩ arakario nĩ boy child mũno nĩkĩ mũthoni ũragĩsapoti ũhoro ũcio nĩ ũrĩ nĩ makĩnyitana haha rĩu rĩ watuĩka nĩ ũhoro wa girl child rĩ ũka-expectaga mũthoni nĩ arĩ masapotaga no rĩu rĩ ona harĩa rĩ ndĩraigua mũirĩtu ũyũ nĩ amena boy child mũno araigua ndarona ndaraigua ta akenda mũndũ rũme ũngĩ kwanza arauga this gender na nĩ arũme rĩ arũme nĩ andũ a bata na andũ matingĩhota kana thĩ ndĩngĩhota gũsurvive itarĩ na mũndũrũme na thĩ ndĩngĩikara na one gender mũthoni ũndore kana waga kũndora ndireke ngwĩre arũme nĩ andũ a bata tondũ ona ũngĩkona handũ nginya hagĩa kamũtino ũguo andũ arĩa mateng'eraga hau gũthiĩ kwa andũ nĩ arũme mathiaga makoya andũ acio ona mũtumia ũrahũragwo na haha ũngĩrahũrirwo nĩ mũgithi rĩ nĩ maracukumire ngari ĩyo no arũme ningĩ ona gũkũ igũrũ rĩ Bible yugaga Ngai aikaraga na arũme tondũ athuri nĩ 20 na nĩ ũraigua mũtumia mũthoni nĩ ũraigua mũtumia mũndũrũme nĩ wa bata reke ngwĩre ona disciple rĩ marĩ 12 marĩ o arũme nĩ andũ a bata na reke ngwĩre ũngĩona nginya mũtumia agĩthiĩ ũguo athũkĩrwo nĩ taya andũ arĩa macenjagia taĩri ĩyo
atumia arume kaingi na nio moka makamuria atiri madam kuna nini no atumia enzao ri mathia mahitukite kana tondu na matingihota ona aria me matatu-ini thaa ici maratuthikiriria ngari we ngiremerera andu aria mangiuma gucukuma ngari iyo nia iragwa arume ikiai can you imagine atumia matindikagwo na ngari magacukumwo mario na ngari this gender it is so amazing andu aria ndirenda kuga ri ni ati angikorwo ni wahatirwo ni mundurume omwe ndikwenda umene arume othe heal kana uhone ucoke thoko ni ukona mundurume ugakwenda o uguo uhana na ningi ungiendwo ni the right man wendo ucio ukoragwo wina cama muno the keyword the right one no ungiendwo ni the wrong one uririraga na ni uguthi na mbere na kuhiti this gender koguo arume mendwo na arume maheo gitio tondu arume ni andu afata muno tutingihota guikarania tutari nao muthoni ona hanini wahithirio ni mundurume umwe ti arume othe oru tondu ariri ona Jesu ri ari ona acio andukire ona araika Ngai no arume a Gabriel ni arume na mundurume nwe wambire kumbwo mutumia akirutwo ha ona uigwa gukirwa atiriri what a man can do a woman can do better ni mahendi macio na moru ni mahendi reke ngwire o mundu ni ari uniqueness yake ini na mundurume iguru every gender is unique in its own way mwitu andikire atiriri kiandika Facebook ni akete all men are dogs akiandika ni mundu atiriri nani alikwambia uhajaribu wote eko generalize ni na ndagiririrwo ni ku generalize ona hanini riu arume ona musaimo wa Njeri ni ugire atiriri ati mundurume atigane hari atangituika taitu no uthie nake woe runi fegi tondu mundurume akoragwo ari muthini umuthi rucio ni gitonga yes riu ngwiciria hau muthoni ni twamuhota kenda kwa noti muthi nduna mutwara wega ona hanini umuthi ona microphone ndangimihuthira tutirihire hau muthenya wa muthi na mathaa namo ni marega aya riu ri muthenya wa mweri 8 wa kanana ni ngathie kanitha itagwo ACK na kuria mwena wa Limuru ni ngakorwo ngicemania na atumia othe archdeacon aria Limuru othe magacemania kanitha wa ACK na gwakorwo kwi muthenya wa Saturday na igongona riu riratongorio ni Venerable Canon Catherine Kang'ethe na ningakena muno ni gucemania na atumia othe ari Limuru mugoka nigetha twarie muno uhoro wigie stress management ona ningi ungikienda gukona we invited as long as we mutumia hindi yo ngakorwo na agenda ya girl child tondu ona oni ngoragwo ndimendete ditata wao muno makiria ona ningi he muiritu wetagwo Pauline kuma kuria Belgium ni agunjirite ndimugeithie na ni aramuthikiriria ari okuria na njira ni akenagio muno ni mathekania ma ngoni riu ri wabici ndicenjetie iri okuria Buruburu complex na ugenda session ya online no kwaria tukwaria nawe na session cia online ni cia thimu wega wacio ni ati ni njikaga utuku kana muthenya koguo angikorwo no umira wira no tuseti tukiarie utuku ona ici ingi nacio cia physical kana face to face icio nacio no tuthie tucemanie nawe kuria wabici ira e Buruburu aya numirira inenda-ini nigetha twaranirie muno makiria thiini wa Facebook nditaga Aunty Trufena ona TikTok ritwa ndicenjetie no riu ungienda kuhurira thimu ukibook session ciuria ciandikwa message no session ungienda kubook uhurire namba ya thimu ni 0726232917 0726232917 Thank you muno tuonane next Wednesday ni ndimwendete inyuothe thank you Aunty Trufena thank you so much twakena ndi gukorwo na hwaini wa muthi